Asante sana. Na omuthenya njiguire mundu ugwitwo Gathaia ago ni magweta horo wa Thorny Melon. Na Thorny Melon is not a joke. I went through some of the facts. Sikonainia na Thorny kana Horned Melon. Yes. Ginya ndamaka. Iki ni kindu aguo gwiciria kuria go muthenya kuringana na ihinda riho rirariho ri tigana na kiria no riu ri niguo thikiriria ruri na kurehe horo wa kanyamu gaka gikaretwo kire kuringana nginya Pepino Melon ndwe tagathaka nyingi muno iretwo. Yes. No riu ri tigari horo wa icio cia barabara ndiraria authoritatively ni tondu hena 8 benefits from andura twitaga nutritionist marauga ciumanaga na ki Thorny Melon ni gitunda by the ona teneri tutarenda go horo wakio ndungiendire ona maita maingire ona gwe kundu ria kurari itunda ria githaka kiwano githaka na itunda ruona tiga waguo no rituranira na nyamu twetaga asasa no riu go ri tofauti tondu no ni meloni tondu riu ikiri na kiria Thorny Melon my friend it can be consumed both unripe ere ina kara ya green kana fully ripe na fully ripe ikoragwo ina kare hana tare gold icio guo ana magakiuga it is packed with vitamins and minerals wanyita the fruit is also highly packed with proteins which positively impacts one health lego tare atire itudare wale yale rena vitamins na rena minerals na protein umenye there is a difference between those things. Minerals ni tariri minerals ni ta zinc. Yes, that's a mineral. Kana copper, ona copper ni mineral. Vitamins ni ta vitamin D no ukagira rucini ugota na vitamin K ene tuma mundu ageka tina vitamin Z iria itumaga mundu akona marundurudu etio magoti. The research published in the International Journal of Biological Innovations. Di thoko ire hare hanyukiria kwe research ciekagirwo kuria ciekagirwo hare bypass thicio cia mundu mukori mbite nya mundu eretwo kiria Thorny Melon ino ni research ikitwo mega publish at international journals. Exactly. Na research tererengitwo ni mundu wa nyamu ino eretwo kiria iretwo atia nyamu ino gutuikaga atia ga nyamu irariagwo muno erendirio ihinda iraihu muno just the other day iyo wanyita ino ni research ikitwo ugatuika atiriri kanyamu gaka ungimenyera kuria ri nigateithagiriria mishipa yaku ya kindu turagita thakame na nginya nerves cia kuko ci healthy nigakorwo na vitamin E ire teithagiriria ku neutralize damaging and free radicals that can cause chronic disease such as cardiovascular disease and cancer na hau handa na igua muno niko hotaga kana indo iria ikoragwo thiini wa Thorny Melon ni flashaga out carcinogenic substances from the blood. Its seed contain number of fatty acids including linoleic acid and oleic acid. Oleic acid gwatuika ati nionekanaga thiini wa olive oil na niteithagiriria kurwa blood pressure na blood pressure kata ni changeire muno ehoro wa rume kuremwo ni gukithi mahitaji blood pressure ugana kaingi mundu meragia tunyamu tuu twa dawa icio ukamenya gwake mazembe mago macokete kurema thito your blood pressure zinc na kena iron wawe to zinc ukamenya hau turorete ku exactly akatiriri zinc na material turorete na ku mega zinc and iron help in repairing wounds ironda and producing blood cells and managing hemoglobin level in the blood na no gateithagiriria thiini wa weight loss na obesity riu agatunda gaka no ndakwe
kena dietary fiber, vitamin A, vitamin C, kena calcium, orodoma na iron. Gacoka hana maugite atiriri. Still it contains high amount of magnesium. Anyita. Na negateithagiriria mundu ra suffer from diabetes. Na magnesium ndeiteithagiriria ku manage blood sugar. Na igateithiriria thini wa food absorption in your body. Zinc nayo ndeiteithagiriria ku aid in the production of protein, normal carbohydrates, metabolic processes, and insulin discharge. Anyita. What man we ndirathomera na itunda riu menya ritire goro. Karwenda kujiria kandi namo. The fruit is rich in different tocopherol variants that help in keeping mind fresh and boost cognitive functions. No ndira kuria mundu ria twaceraga nake kuria kiroka nja ndramumenya ndramulirikana haha riu Kiwano ucio mundu athire na kumuiga agakombora mugunda. It also contains sodium, ina nginya sodium, ina vitamin A ya kuboost eye health, na kekege makaiga a Kiwano a day keep the therapist away. Ari tunari mwana nire meigua. Wande takara. Takara. Haria mwicho ngwicio na ona itagutinda ngirora marikitie ri. Ngwicio ni maraiga ni garathondeka muci. Ojo publicity ya January. Raiwa ni international we. Ni ya international. Agathire haria muruka agakombora ikaithano riria gatwikire kena bia. Athi ora itunda riu tona higo ndari ona kuwa kwari guritwo. Atiriri. Ukariria ukaigwa to ngikuruka. Acha kai atiriri. Nginya ni tukanetio na kindu kingi no uraigwa rira cama ku. Kai korea mako. Rweni gino korothira ni tiri. Wera uga guthukiria Kiwano na thira ni tiri. Magwaku magura wome makuria kanyanjara. Leu rihana itunda riria ringi rirakoragio ndio rirauma 1,000. Eta itunda riu. Tago rĩngĩ nginya mũtĩ waguo ũrahandagĩrwo gĩtĩ dragon fruit ũrahandagĩrwo gĩkĩ gĩa thimiti handagwo gĩkĩ gĩa thimiti. Reke tuge ona kũrĩ andũ ageria kũrĩ andũ hatari kwa usalama. Ni na mũndũ ũngĩ ahandĩte ĩka 15 ya dragon na ikĩngĩ Ole keuma 1,000 rĩu kĩrokire ciringi 10 no akwendia itunda rĩmwe. Thĩna nĩ atĩ kanyamu ka seedling ĩyo igoro. Ndwendagĩrio goro seedling ĩyo. Na ĩgatuĩka atĩ ningĩ nĩ yagĩa matunda na no ihinda. Rĩu tũtiuma he rĩu. Twĩhe Kiwano. Nĩho tũrĩ. Na nĩ kwenda ikaro ngĩririkanaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ indo imwe ona cia bata na cia kĩguni mũno. Ihũragwo tondũ ingĩ nĩ ciahũrĩtwo. Rĩu Kiwano ũrakĩhũra tondũ nĩ tondũ warĩte pepino. Ndĩtekina Kiwano ndĩkĩrĩte wega. Pepino ndũ yokire kũnyitwo raithi kwĩrũ. Rĩu pepino yauma rĩu nĩ rĩu thoni me. Angĩkorwo maũndũ macio mothe itunda rĩu kĩbataire gũkorwo wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ o mũthenya rũcinĩ. Agĩkwandĩkĩire wakĩrwo thaa 7 na hwainĩ atĩ nĩgetha mathĩna maya. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ rĩ wathiĩ gwa ndagĩtarĩ wa mĩrĩre ũtwarie ũhoro wa mabiũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũngĩthiaga thibitarĩ ũkerwo ndirakũhe ndawa ndenda ũthiĩ wethe thorn melon. Rĩu nake ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ harĩ ndagĩtarĩ mĩthemba mĩingĩ. Ndiyo kana nĩ wamenya. Rĩu ũcio ndagĩtarĩ ũrĩa aguo gũthiĩ ũkore rĩ. Nĩ nutritionist. Ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Mũhĩa. Akwĩre ũtonga wa Kiwano.
utongore wi thiini wa itunda riri nginya ina omega 3 ndano ucio no agutaririe akuhe uhoro no riu thina ni atiriri no karora ungithii kwi ndagitari wina murimu ri ndwandikagirwo irio aca ona kaingĩ rĩ angĩkorwo thĩna waku nĩ mũnene rĩ ũheagwo nyamũ ciĩtagwo supplements nĩwe kĩrĩa gĩtũmaga ũheo supplements kĩrĩa kĩngiuma irio-inĩ gĩgakorwo kĩ ndawa-inĩ gĩgakorwo kĩ ndawa-inĩ ndiũ kana nĩ wamenya tondũ andũ nĩ maregaga kũrĩa nĩkĩo wonaga ũkandĩkĩrwo ũkandĩkĩrwo supplements nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra immediately thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu ta imagine atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrabatara gĩ thĩinĩ wa kĩwano na nĩwaigua ti andũ nĩ wakĩregire aca niĩ ndikũrĩa na githĩ ndũkwĩra ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ okorwo nĩ kĩwano umwire ayikira supplement hau atiriri ndere maundu macio mothe mundu munyenderia wari ya mbere ri ni anjirie tondu ndagurite haria makutano ma guthie Miru akwendagiria ki kiwano anyendagiria kiwano riaga gitinge guthukira that is one thing na secondary nduru warikia kuria nduri kindu wathire ugithimwo koguo urakihura tu na ti mũgũnda ndĩ naguo na ndirahingũra biacara ya kĩwano nĩ kũgwetwo ngĩgwetirwo ndoria atĩrĩrĩ gĩteithagia mwĩrĩ na kĩ rwanyita ndakora maũndũ marĩkũ macio ndũrĩ handũ handĩte niĩ ndirĩ handũ handĩte kĩwano ndirĩ handũ handĩte kĩwano akorwo kũrĩa gwaku mũgũnda cirorĩra kũ irarĩo nĩ hugo aca ndirĩ na kĩwano nĩwaigua nginya wĩna kĩrĩa na mũthenya ũmwe nĩ ũgoka kũnjũria atĩrĩrĩ ta thomera hau wathomeire ũhoro wa blood pressure ngwĩre kĩnyamũ kĩrĩa waregire kĩu itunda rĩmwe rĩngĩkona maũndũ macio mothe rĩ hau nĩho rĩmbakĩirie hũrani nĩ watũmire njuge nĩ gũthomera rĩrateithia nginya maitho nĩkĩ ũrenda kuona itunda rĩmwe rĩna nginya zinc na rĩna nginya protein na vitamin na maguta mineral na acid ĩrĩa twaka no acid icio nĩcio ciĩtagwo proteins nĩcio icio na minerals to rĩna zinc na rĩna vitamin A na E itunda rĩu rĩmwe na nĩrateithia rĩu itunda rĩa kũrĩo nĩ mũthoni aca nĩratũma mũndũ ate ũritũ nĩratũma mũndũ ate wĩiti oka Jesu oka one fruit of course it is helping even in weight loss ucoro utinda ukioya cuma kana gutinda guku gitengera bara uroya cuma ciake etha kiwano ndĩreciria ngũkĩrĩa mĩeri ĩrĩ wethi ũkĩrĩ tondũ hingo ndakonaga kũu rĩa mũico ndonire cierua ciateo kũu niĩ ngĩrega gũkĩrĩa rĩngĩ ũkĩmera ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ scam inyamũ rĩu watinĩrio kũrĩa mbatũ icio inya rĩtinĩtio ũguo wega maita mana nĩ wathimirwo ndoka nĩ ndĩrateithia wĩitie nĩ wathimirwo scam mũcamo warĩo tu rĩrateithia nginya kĩrĩa kũrĩa kabatũ kau kamũgũ kanina nĩ gũ strain rĩu rĩarehetwo arĩa andũ marĩmĩte hei gũkĩrĩ okire rĩkĩrĩmwo acio nĩo mokire magĩpublicithia nyamũ ĩyo kũu ona rĩtikoragwo na thĩna rĩtirĩmagwo rĩrĩ ũthiaga ũgate mbegũ cigatamba kũu mũgũnda ikamera ona ũngĩthiĩ kahinda kwanyu mũgũnda-inĩ nĩũkũrĩkora rĩtihũragwo ndawa rĩtirĩ ũndũ rĩkagwo nathi koguo ngwenda ũkwĩra nĩ ngũrĩrĩa kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ then we'll come back here na yateithia ngwambĩrĩria na gũthima wambe ũrore essentials cia mwĩrĩ
Yana no weight tu ndirathi marita kina kindu kingi kuthima ndu kinginya ma vitamin ma protein ukiamba githima levels ndigũthiĩ ningĩ kwĩrĩithia mbia nĩgetha ndĩe kĩwano we nawe hĩndĩ kĩ ngona ũkũhũthĩra ta case study ya kĩwano ndirathiĩ kwĩrĩithia mbia thibitarĩ atĩ nĩgetha njũke na kĩrĩa na nja aca bata rĩu nĩ weight yes gũpungua kwa weight maiga wega mũno nĩ gĩteithagia weight loss na nĩ gĩthondekaga nginya nda gĩthondekaga nginya nda na ngũgĩcia hihi no kĩega we nĩ gũgeithĩtio nĩ anu wa gakera ndageithĩka ni